Andũ 108,666 nĩo mathimĩtwo mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri ĩtatũ. Ũmũthĩ andũ 90 makĩonekana na mũrimũ ũyũ, namba ya arwaru othe bũrũri-inĩ ĩkĩrũgamĩra 3,305. Delighted to inform you that today we have discharged 72 patients from various hospitals who have recovered from the disease. This brings to 1,164 the total number of those who have so far recovered from COVID-19. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na arwaru 36, kaunti ya Mombatha ĩrĩ na arwaru 34, kaunti ya Busia ĩrĩ na arwaru 12, kaunti ya Uasin Gishu ĩrĩ na arwaru 3, kaunti ya Kilifi, Garissa, Kisumu, Meru na Turukana cirĩ na mũrwaru o ũmwe o kaunti. By sub-counties, the Nairobi cases are from the following areas: Kibra 12, Makadara and Mathare 5 cases each, Kamkunji 4, Langata 3, Westlands and Embakasi Central 2 each, Dagoretti North, Embakasi West, and Embakasi South 1 each. In Mombasa, the 34 cases are from Mvita 14, Kisauni 8, Likoni, Jomvu, Changamwe, 4 cases each. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman augĩte thirikari nĩ ĩrugũrĩtie kambĩini ya gwetha thakame kuona kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩatuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa thakame mathibitarĩ-inĩ nĩ gĩcokete thĩ, akĩũria Akenya kwĩyumĩria kũheana thakame. We have also collaborated with partners leveraging on the importance and utility of ICT in service delivery. We have collaborated with Facebook, for example, and Dawa Sasa Systems, who use their ICT platforms to mobilize blood donors for the next two blood donors for blood donation campaigns such as this one. Akenya arĩa marakĩrũka mĩkana ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ morĩtio gũtĩa mĩkana ĩyo kuona ĩyo nĩyo ĩgũteithĩrĩria kũhotana mbara ĩno ya kĩng'ũki gĩkĩ. But before they are approved, you urge Kenyans to again be responsible. Please close your restaurant at 4 p.m. as required by law. And we have instructed law enforcement officers to purge on those who are disobeying this. And it has already happened in a few of them. And as we said when we were launching the protocols, if we withdraw your permit, it is withdrawn permanently. Gũkinyanĩria na rĩu andũ makĩria ma mirioni 7 nĩ manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ thĩ ng'ima, andũ makĩria ma mirioni 3 makĩhona mũrimũ ũyũ, gũkũ andũ 400,000 magĩkua kumana na mũrimũ ũyũ, bũrũri wa Amerika ũgĩtongoria na andũ makĩria ma mirioni 2 arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.